ukiri mwega o hare hothe uratamukira ni mwaria maundu maingi muno megie uhoro wa ugitiri barabara-ini no muthenya wa aramithi tukotukirora uhoro wa ugima mwitu mwega wa mwiri he maundu mugendo muthitwariririo muthitena ndagitari mutaramu wa maundu megie uhoro wa murimu wa cukari tukiuria niki gitumite murimu uingihe guku bururi-ini ni maundu mariko marekwo ni maundu mariko na ungika wewe ku mucii umenye kawe na murimu wa cukari na taruni ndacoka kumakati andu ingi ona murimu wa cukari especially abakona type 2 ya murimu wa diabetes ni stress kitombe tuhuthahuthia maundu ma miturire mari kuhuthahuthia maundu mara tureka o muthenya nigetha stress cigathira tondu cukari ni murimu giaga andu ingi muno na ni murimu ukoragwo na thina muno gu treat no go prevent kana kugiririria no ukorwo ari njira huthu twithiri wa studio utugwenda kwenda ndagitari diabetologist andora maroraga murimu wa cukari tagwo Dr. Eva Jega twinake guku thiini wa studio nigukuria na gitio ikorwo na kiuria kana woni kana no ndothe ngenda kumenya igihoro wa murimu wa cukari tutumire namba itu ya SMS ku thiini wa studio ni 22 nire torako ni Njoroge wa Girinji na otogwo ndakwira ndenda kunyita ndagitari atu nake ku thiini wa studio rikana kwina woko muthenya wa Saturday woko mahaririirie na woko ne tukoragwo twi partners Taroyo Media nigetha tugagitigirira ati ni kwagya na awareness ya murimu wa cukari nyambe ndimunyitio geni ringi ndagitari kuhana atia ni kwega muno Njoroge and ni gikeno kinene muno rucini ruru ukorwo ndi ha tukiaria na tukithugumtha horo wa murimu wa cukari na tukiariririo na woko ino turathie nayo Saturday nigethe tuhote kwira andu horo wa murimu ucio wa cukari na no wagweta na ihenya ati murimu no kugitira niguo kwira ithi gukira guthondeka niguo ati ndagitari murimu wa cukari ni murimu kana ni condition kana ona ni kuri utiganu mundu ugaga andu aingi mugaga atiri kwanja andu murimu wa cukari tiga kuona tandi na kindu kia mwanya ni condition ndi nayo no ndamimenya gukorwo ndi na kaundu karathumbura mwiri ohoro gikorwo githumburwo ni iru rigugutura ni uri tinda ukira andu othe we murwaru murimu wa iru aca ni kana ringi ni wario ni mutu omuthi he na kaundu goka mwiri-ini mwiri ungithumbuka ri ukorwo maundu matirathie wega ni ukuheaga warning ni ugukwira ati handu hau ti hega na nikio tukiariririo horo wa murimu wa cukari ri tutie kuona kana gutuma andu mamake muno ati riu ndagia na murimu wa cukari ni ta kwirwo ndiri no ndungi ni guthira ndira urorete gukua na gutiri ruto ucio ni uri mithondekere ni uri kugitira noguo niguo turenda kwari uhoro waguo muthi ni ndireyuria niki gitumite murimu wongerereka ni ni kugetugite na awareness nginya tukamenyaga rungi na magathimwo muno hari maundu meri ti to Kenya wa undu wa bururi ungirora thi yothe ri andu aria mekaga research muno ri ma association cia diabetes ri maturehagire percentage matwira kana namba iria tuironekana miaka 10 igiuka 2030 tuturaga tuthiaga ciongererekete na to guku no riu uria kuronekana uria uratumakia ni atiriri kiongerereki ka percentage ya kuongerereka wa murimu wa cukari ri Africa na Asia na India ri mirimu irongerereka gukira miena iri ya thiri ingi ni ndu wake thi cingiri ciamenyire uhoro wa ugitiri na ikimenya uhoro wa symptoms na risk factors cia diabetes gakabere na makambia kwika uria kwagirire ithuĩ riu na ithuĩ twaremenyerete kurora ta uria bururi wa Ruraya kana icio nene uria mareka tariguo kwagirire tugitiga desturi citu cia kuria irio iria njega guthie na maguru kwika exercise tukitiga maundu macio tukiambiriria gutwika ati ona ugithie handu na hakuhi atia ni ureta boda ni ureta Uber ni ureta ngari iria ingi kana ni urakuo ni ngari ona ko wina ngari ati ni twatigire gwika maundu maria miri itu yamenyerete ya kugitira mirimu koguo hau niguo thina na nikio murimu ino irathie ongererekete na gutwika andu ni matwika awareness riu ni muri nathi guthimwo tene tondu murimu ucio wa type 2 no ukorwo winaguo miaka 5 na 10 utaramenya koguo kuongerera ugi ni kuratuma andu mathie magathimwo tene na no tukigio nayo ni ra contribute but muno lifestyle citu nicio ciatumire riu mirimu ino ya chronic diseases yongerereke koguo na njira nguhiri no tugena nguci niguo ndaigari kana ni ngugeretie tukiambiriria ri type 1 ni ria giagwo ni mwana agiciarwo ona ti aciari tona ni anenanehete ta riu ori mtuma hot 96 na kairitu ka miaka 13 kagire na murimu wa cukari ke miaka 10 ungiaria na marigitari maingi ma ukwira mwana wao wa mbere ku diagnose na diabetes ari wa anyihire mwaka omwe ni kwa karia kari kanini muno kari ka mieri 8
koguo ni genetics uria ni tukwaritie haria on horo wa genes citu coding citu kuri aria mangigia na murimu na ti ati ni kuri undu wikite ona ngi aciari ake matire na aciari matire ngi ni grandparents na ti ati ni handu mundu ahititie nigethe mwana waku agie na cukari koguo ni wega kugia na kumenya ati iyo type 1 wa gweta fatie kurorwo na ihenya muno igathondekwo na tutie ku blame blame game yakuga aciaru akumekire ona na ningi ona myths na maundu matari true ma kuri murimu wa cukari ukaigwa mundu ugia ni kurogwo ni kugwetwo mirimu mingi waga kumegea na ugi wa kira kiratuma murimu uyu uke ona kugitira ni gukugia na hinya ni twajirie na type 2 ya ando mari agima tondu nio kaingi ningi no na ni njira na ni kindu mundu ageta kwigitira taru mundu ne thio gathimo na ni watho muko mwikirite murita marigitari ati mundu ka kindu kiambira thimagwo ni cukari na pressure uguo ni gukwagiriire ona tiga watho mundu wothe wina clinic ona tiga ona wathi community health services wathi dispensary ni ufatie kurio na ungia guthimo ni ufatie kwira mundu cio rakurwa umuthi ndukijire cukari wa kohana atia na blood pressure tondu ici ni indo cia kumenyeka tene igitire undu ungiuka kurehe thina miaka ingi guka mbere koguo ni kwagiriire tene ti kundu kuingi ono ngiathire uthimo cukari ona ti marigitari maingi ona riu mathimaga arwaru aria moka clinic cukari no twageria kwira andu reke tutue undu wa kamenyeri ati mundu oka gwaku clinic kana ni dispensary kana health center kana ona ngi pharmacy riu ni maraiga glucometer wathi ukamera no muthime cukari umuthi na ni undu wa kwenda kumenya uria uikaire na cukari waku iyo ni type 2 tareke tuki horo wa type 1 mundu ni agia kana na wari ati na ni re suspect mathina maria ni dalili ko eta gitari ngira muciari arore kana gake amenye gaka ari ni kagire kurorwo ka hini cukari urakagia twana tukengeri ni hinya muno na uria muciari agukwira mwana uyu akwa ndarahuna ndiramuongithia kinya iria rigathira agacoka na pediracenjia ta maita 10 na korwo hihi meri ya mbere acenjagia nape maita 3 riu aracenjia maita 10 mwana no kurira ni kunyota icio ni saini imwe na mwana ringi kwambia gute kilo wa mutwara guthimwo kwa mwana ndarongerera weight no we warora we muciari mwana uyu ngaga kana karia gukira ona turia tungi kwa iyo ni dalili imwe na ni fatie na ni tondu kana kauga gukite hot 96 ni muma na nyinari arera ciari reke ungigia na dalili kana ona na meciria ni ona mwana waku tena gathina reke athimwo na wajira atiriri mwana munini mwana giciaro na murimu wa cukari ekoro insulin dependent maisha make mothe gutire kindu kingi mwana ucio angithondekwo nakio na nikio urona DMI tugithie out tukauga step out for a child with diabetes tondu kana kau kara depend na ithuĩ tumacaririe ndawa ĩyo na githimi kiu na kumateithia maundu maingi muno ona ko ni cukuru ona cukuru imwe kumenya ciana twanona ciana ikiingatwo cukuru ati tondu muga matingi kopu na mwana wina diabetes riu na ithuĩ guthiururuka macukuru kumahe education iyo ati mwana wa diabetes ndabatie kuingatwo cukuru ona ni oge gukira ona aria matari na diabetes ni mabatie kumenya uria mangiteithia ciana icio kumo haria gatene koguo education iyo ni very important atwajiretwo DMI the Kenya Diabetes Management and Information Center koguo kio nikio kiama kiria kirugamagirira andu aria makora murimu wa cukari ciana cia cukari na kuringana statistics cia ndagitari ri ni ciana cigana cina murimu wa diabetes riu aria turi nao githimi-ini tuthithagia wira na Ministry of Health ri na twina centers all over the country irateithĩrĩria ciana ici kumahe insulin ri twina ciana 4,000 cia 400 tuwe haria turi iria muthimite na mukamenya na twateithia na kuhe insulin na icio ni iria insulin dependent kabisa ni kuri njira ingi mwana ngiho insulin kana yethecire twi hau turugamite uguo ona aria mareka research na aria ma developer gutire undu ungi turi tiga insulin gwitheca kuri aria riu magikinya age tumaheaga kuri na option iyo ya gukorwo no wikirwo gadget tutaga insulin pump whereby insulin ithiaga throughout no ni ere goro take ti andu aingi ona mangihota ona no utari andu aria mari na pumps icio Kenya no ni njega muno to ni gutuma mwana tige ndagitheca maita maingi na gwithecaga handu makane mwiri wothe kuri ari githomo kiu nikio tukoragwo nakio hari
insulin ithecagwo maguta-inĩ ria ya maguta ya skin koguo to handũ hothe kũrĩ kũndũ ũtangĩtheca no mũhaka ũthime tarĩu nda nĩ ĩrĩ ria ya maguta njega thighs nĩ irĩ handũ irĩ na ria cia maguta kũu nĩkuo twĩraga tuonagia andũ ũrĩa magwĩtheca mũkona ciana ici nĩ irathĩnĩka mũno na rĩngĩ cimĩte kũrĩ aciari mena thĩna mũingĩ mũno mararemwo nĩ kũgũra insulin yumaga atĩa kana ĩgũragwo atĩa rĩu kũrĩ insulin mĩthemba mĩingĩ kũrĩ ĩrĩa ĩrutaga wĩra kahinda kanini tũheaga ciana o mbere ya gwĩtheca irio kũrĩa irio kĩroko thaa thita na hwaĩ-inĩ kũrĩ ĩngĩ ĩkoragwo ĩrĩ combination ya insulin igĩrĩ ĩmwe ĩrutaga wĩra mathaa maingaingĩ ĩyo ya maita maingĩ ndĩngĩnina more than 6 hours koguo no mũhaka ũmĩthece maita maingĩ ĩno ĩngĩ ĩthecagwo maita merĩ in a day no ciana nyingĩ arĩa nĩgetha ũthondekwo wagĩrĩre twendaga mathecwo ta maita 3 kana 4 o mũthenya na no mũhaka methime ũmenye ruo rũu na ona stress ĩyo ya gũkorwo tondũ ĩruo cindano gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra atĩ handũ ũrathecwo na ndũkũigua kaũndũ ĩno ya gwĩtheca insulin rĩ mathondekete rĩu tũcindano tũtakũiguithia mwana ruo ona kabĩbĩ gatakũigua ruo na gakuigua tarĩ kũhutio kahutio rĩu tene cindano ciarĩ nene ũguo atĩ mũndũ aratheca ũngĩ-imagine cindano iria ciathecaga mũndũ penicillin nocio ciathecaga insulin hĩndĩ ĩyo tene mĩaka ya 80 no rĩu gũthiĩte development diagnostics na kĩindo ciothe nĩ ci-improvĩte no stress ya gũkorwo atĩ mwana ũyũ nĩ arathecwo hingo ciothe rĩ na nĩ arathecwo ciara nĩgetha ũthimwo cukari tondũ no mũhaka ũthimwo no wega nĩ atĩ gĩthimi kĩu ti ũrĩa tene mũndũ arutagwo thakame haha ĩgatwarwo laboratory rĩu kamacini kau ga gwĩthima getagwo glucometer no mũndũ no akorwo nakuo mũciĩ ona ciana nyingĩ iria natuo cukuru nĩgetha lunch time magethima matanarĩa ranji nĩgetha magetheca insulin no insulin ĩrĩ goro reke tuge atĩ rĩu thirikari nĩ igeretie mũno kũnyitanĩra na kambuni iria ciendagia insulin magoka into agreement tarĩu andũ metagwo Novo Nordisk insulin ĩho ĩtagwo mixed ĩrĩa ĩrĩ available most of the public hospitals kacuba kamwe gakoragwo na 10 mils cia insulin rĩ kathiaga between 400 and 500 shillings no rĩu ũngĩthiĩ private kũnyia thikũ cigana rĩu kũdepend na dose tondũ mwana dose ti fixed no ũkorwo ũretheca unit inya maita 3 kana 2 kana 3 kana 10 koguo gacuba kau gakũdepend na insulin ũrahũthĩra no ti ciana nyingĩ gacuba kau kangĩnina mweri na rĩu ona amwe maninaga kiumia kĩmwe na gacuba kamwe na nĩ mĩaka yothe yake ya gũtũra mĩaka yothe rĩu na kũrĩ ingĩ rĩu insulin newer ones ciĩtagwo analog ĩrutaga wĩra na ihenya mũno na ĩtũma cukari ũcoke thĩ icio ciĩ goro ciũkaga na karamu very expensive karamu kamwe nĩ over 1000 na kamwe gatingĩninwo na rĩmwe wiki ĩmwe reke njũrie ndagĩtarĩ insulin ĩno kana maũndũ ma insulin no na maũndũ mothe ma mũrimũ wa cukari rĩ ĩno nĩ type 1 na aya angĩ type 2 mũndũ nĩ athecaga insulin kũrĩa mo mabataraga gwĩtheca no mũno type 2 rĩ ũguo tũiga nĩ ũndũ wa lifestyle rĩ mangĩhũthĩra irio ũrĩa kwagĩrĩire na make exercise na kwĩ tablet citeithagĩrĩria pancreas yao ithiĩ na mbere na kũproduce insulin kana insulin ĩrĩa menayo mwĩrĩ-inĩ ĩrute wĩra wega koguo ĩyo andũ acio a type 2 acio mamenyitaga marĩa akũrakũrũ rĩ at least mena ndawa na ningĩ amwe ũngĩmanyita tene no ũhote kũmĩ-reverse kana ũmĩthondeke atĩ akũrũmĩrĩra ũhoro wa diet na ndawa inyihe kana ikarĩa atarĩ na ndawa akĩrũmĩrĩrwo diet na exercise koguo type 2 nĩ ĩrĩ kamweke kau ga kũ-prevent na kũ-reverse type 1 ndĩrĩ wa diagnose nĩ insulin mĩaka yaku yothe koguo nĩ pancreas ya mwana ĩkorwo na thĩna pancreas ya mwana kũgĩa na diabetes nĩgetha ũgĩe diabetes ndĩrutaga wĩra ĩtigaga kũ-produce ndĩrutaga insulin ona kanini koguo na njĩra nguhĩ type 1 nĩ hinya mũno gwĩ-prevent ĩyo rĩu ndwamenya rĩu twauga nĩ familia rĩu tiga ũgĩcenjirie family rĩ na rĩ tarĩu rĩ mũtumia ũrĩa ndahikia rĩ tũtigĩkoragwo na artificial intelligence ya kũmenya atĩrĩrĩ kana tũkĩmenya atĩ kana in our genealogy kana kũrĩa tumĩte atĩ mũndũ no akorwo na predisposition kana ona nĩguo rĩu ndũngĩmenya rĩu no tũrera ndwahe kĩra andũ hinya atĩrĩrĩ ona wamenya mwana ũcio na cukari tiga gũkua ngoro tondũ mwana ũcio nĩ akũhota gũikara maica make o ta twana tũrĩa tũngĩ thĩna rĩu nĩ cost hiyo ya insulin na that added responsibility ya kumenya ati mwana ucio no riu ciana cia type 1 diabetes gwire Njoroge ni atiriri ni undu wa discipline ira mekirite uhoro-ini wa life ciao cia gwithimaga na kuria iria kwagiriire ri discipline no matwaraga academic ine yao ciana ici ikoragwo ire njugitake it is amazing na nĩ mathiaga the whole life na magatuika gutie kindu matangituika yeah
koguo there is a hope and gutiri mundu fati gukorwo information no turario muthe Njoroge guteithia andu aingi muno tondu ni maikara mamenyete matige ku give up no kuri andu no wata gukorwo na family na ciana igiri kana ithatu iri na type 1 diabetes tamenya thogora uria cia family wethia through. Haya nĩ ngwĩka atĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ gũtũhe namba yanyu ya thimũ tondũ tarĩu he mũndũ ũranjĩra araiga atĩrĩrĩ Njoroge njĩtagwo Wanjikũ na no nyende gũteithĩrĩria kĩndũ hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa ciana icio nĩ ũkũririkana gũtũhe namba ya thimũ. Haya njĩtagwo Ann kuma Nyahururu ingĩthuguma maita maingĩ rĩ nĩ kuonania ndĩna no ngorwo nĩ cukari. Ĩyo nĩ possibility imwe na nikio tutrauga atĩrĩrĩ mũndũ atige kwa assume atĩ tondũ nĩ ũrathuguma maita maingĩ no korwo nĩ maĩ ũnyuĩte ũngĩigua mũndũ nĩ kũnyuĩte maĩ maingĩ mũno kana ndĩranyota tondũ nĩ kwĩna riũa ũngĩigua kaũndũ gacenjetie dalili-inĩ cia mwĩrĩ waku rĩ ingĩra pharmacy kana clinic kana ũrie rĩgĩtarĩ waku ngũthima nakĩ uthime nigethe umenye hari uri hana tondu guthima macio maita maingi ni ndu akunyota ku cukari wa haica iguru umaga na mai mwiri no gukirio mirimu ingi gituma mundu athugume tagaikorwo kidney cia kwiri na gathina koguo no muhaka mundu akorwo kana wina infection ya urine ni uratuma uthie maita maingi na tumathugumo tunini no murimu wa cukari mundu athia thuguma mathugumo maingi piu so koguo ni wega guthimwo. Tareke njũrie atĩrĩrĩ maita maingĩ nĩ ta maigana what is normal and what is abnormal. Rĩu andũ aingĩ anarĩ age rĩ ona ũthugume maita merĩ mũthenya kũringana ũrĩa ũranyua kana ũtukũ no kwaga kuma kana ũgathiĩ ũtukũ rita rĩmwe ũtanathiĩ toro wathiĩ kahinda ũtanathiĩ toro ũgũkoma kinya kĩroko no mũndũ wa cukari kwanja cukari wĩ igũrũ ona ũtukũ no ũkĩre ta maita 5 kana 6 macio ni maita maingi muno yo ni kindu yo ni ka flag ni ka red flag it's a red flag haya he mundu gwajira atiriri all my 4 brothers and 3 sisters are genetically diabetics except me what should I do to be safe one William Wenanyuki ati brothers yake 4 na sisters yake 3 ni aria macirirwo na cukari we agikate nigetha akorwo safe na kiru no akorwo gwatini wa ukagia akura riu kuringana na family history yo is so strong ri ingira William Wenanyuki agikorwo ndari ni athimagwo na agatuika na cukari arumirire lifestyle yo njega na kwigitira ni kuria wega na gwika exercise na guthimagwo regularly nigetha cukari ungiambia ko haica hanini aikorwo riu ni mundu kinyikiritie miaka 20-30 ni kuga ati ndangigya riu na type 1 most likely ona gigoka na to muhaka yuke agirumirira uguo turaria riu mundu agiwa tareke tuke teno diabetes type 2 ne rakerio ni andu agima taru ni ngaciarwo ndiari na cukari no ria ndakura ngagia na cukari ino irarehwo niki ungiwa cause no atira horo wa lifestyle no atira horo wa kindu kingi niki kingi agikwa mami ni ari na cukari kana baba ni na cukari no ndimigia ndi mundu mukuru yes. In family history on a very important one. Then na no ikare we utari cukari Njoroge ona ngikorwo aciari aku na siblings aiko lifestyle yaku ni njega ukiria healthy tondu pancreas inogaga ni kuheo ku overloadwo ikavarundu na irio tangihota ona ku metabolize ita insulin era produce itara cope ninge ura toga physical inactivity exercise ni tumaga kiria wari ukahota gucina itigathie kwitiga uthie gutwika storage kugeria kuongerera kilo tondu mwiri wagia na excess weight noguo nayo pancreas iranoga kindu giothe gikunugia pancreas gigutuma no gitume utwike predisposed gugatwika na cukari ninge uhoro ndetwari uhoro wa stress tondu ni mutaramu ri niki kinogagia insulin utanathie wengi tondu atira atiriri pancreas niki kinogagia pancreas niki kingiminogia nitakitungika cukari excess cukari ndwigo cukari utuokagira cukari utekeraga cai cai-ini kana makeki naki irio ciothe ungiria excess ri ona korwo ni ngwaci icio kana ni nyama icio kana ni mucere kana ngimari kana githeri waria nyingi gukira uria mwiri waku urabatara ri tondu mwiri urabatara energy na kuringana na activity iria winayo ungiria excess pancreas ni kunoga ningi ungikorwo the time irio ciaku proportion ire na carbohydrate nyingi muno ri carbohydrate cinanidaga response pancreas respond na ihenya irute insulin nigetha cukari ucio hoto gucinwo koguo ungikorwo hingo ciothe uranengera pancreas iyo too much to handle ona ni kunoga iyo ni njira imwe hege utaragĩria pancreas ni no enogeni riri ungikorwo ni munyua njohi ugacina pancreas yaku gicina ini kana ungikorwo ni ugie na cancer ya pancreas ona ningĩ no ugie na accident uinje pancreas so njira icio ciothe no itume pancreas yaku igĩe na challenge tataririo uyu what is the normal range for blood sugar utanaria kiroko wokiro uguo ri tungithima cukari waku ukorwo gatagati ka 3.6 na 5.6
tugaga we cukari waku nĩ mwega 3 ndurumo 6 kana tuge kũnyihia ũhoro gatagatĩ ka 4 na 6 rĩ cukari waku nĩ mwega ndũrĩte kĩndũ warĩa rĩ no ngĩkorwo warĩa irio ciagĩrĩire pancreas ĩkũhando rĩ cukari waku ndũkari gũkĩra 7 wakĩra 7 nĩ wanjagia gũkorwo wambĩrĩria kuga harĩ na ũndũ ũranogia pancreas yone tarahota gũkũpa nĩ ĩrĩkũ no nginya hospitalize ikoragwo ĩkĩ kacukari rĩu mũingĩ gũgĩkĩra 20 rĩ na mwĩrĩ waku ũkorwo rĩu nĩwambĩrĩria kũnoga rĩ ona ndũrahota kũrĩa rĩngĩ nĩ ũratahĩka rĩ rĩu no mũhaka ũgĩthiĩ kana nĩ ũtuĩkire dehydrated rĩ mwĩrĩ nĩ ũniarire nĩ gũthuma maita maingĩ nĩ tũtwĩraga mũndũ nĩ kũingĩrio thibitarĩ nĩgetha ĩkĩrwo drip tondũ maĩ macio mekĩrwo mwĩrĩ ũkanyotoka na rĩu ũkambĩrĩria kũmanage wega ũkĩheagwo rĩu ndawa iria ingĩ ciagĩrĩire ona gũgĩthomithagio no to mũhaka atĩ tondũ cukari waku igũrũ thiĩ thibitarĩ ũngĩkorwo wĩna center ũrahota gũthomithio wega rĩ na ũrarorwo na ũhote kuoya kamacini kau wĩthime rĩ ũgũtarĩrio wega na mũno na wĩthondekere cukari ũcio mũciĩ reke ndĩũrie kĩũria kĩngĩ nĩ harĩ ũtiganu wa mũrimũ wa kĩbaba na cukari yes ĩyo nĩ mĩrimũ ĩrĩ na mũrimũ wa kĩbaba rĩ nĩ wĩtagwo epilepsy the nerves brain charge ikoragwo ina gathina nerves iraruta charge na stimulation different mũrimũ wa cukari rĩ ni endocrine hormone na ni pancreas koguo hari na difference na mũndũ wa kĩbaba nake rĩ aheo ndawa onacio ni controllable for life ati ona yo no lead a normal life so it's this mĩrimũ ĩno tũmĩtaga non communicable ndigwatanagio koguo na yathondekwo na wamenya ũrĩa ũgwĩka rĩ ona ti andũ aingĩ mangĩmenya tigo merire atĩ niĩ nĩ ngũaga ngagĩa na kĩbaba kana niĩ ndĩ mũri nĩ andũ aingĩ mũno me cukari na ndũngĩmenya kwanja type 2 o andũ ngĩmenya hihi kana to young ones nĩ kũigua excuse athiĩ gwĩtheca kana ũkona nĩ arenda kwĩ mathaa makinya no mũhaka arũme kanyamũ no mũndũ wa type 2 no mũtindanie nake hau na ndũmenya ena cukari haya njĩtagwo Virginia kuma Keno ndĩna type 2 diabetes since last year nĩ ũndũ wa stress please I would like you to help stress nĩ tũma andũ marware cukari stress ni stress ni indo cia maũndũ maingĩ kwĩ stress ĩrĩa era stress rĩu organs no kwĩ stress ĩrĩa yumaga brain-inĩ tondũ brain hormones cicontrolagwo nĩ gland imwe ĩkoragwo brain ĩtagwo pituitary gland ũngĩgĩa na stress kaũndũ karagũthumbũra mũno rĩ mwĩrĩ nĩ wĩtagio ũteithio harĩ endocrine gland ĩngĩ ĩtagwo adrenal ĩrutaga hormones ciĩtagwo cortisol na ĩngĩ ciĩtagwo adrenaline iria ihotaga gũtũma mũndũ acope na stress icio hormones itũmaga cukari waku wambatĩre kana igatũma insulin yaku ĩtige kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire koguo ingĩra Virginia atĩrĩrĩ agerie kũrora nĩkĩ kĩratũma stress to address tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ stress how to cope with stress rĩ ũrĩa ũngĩhota gũthondeka stress ĩyo rĩ twĩraga mũndũ yes tugaga mũndũ agerie kũhoreria meciria no exercise tũmenyete atĩ exercise nĩ hotaga mũndũ burn acine hormone icio cia stress ikanyihanyiha koguo ngĩra mũndũ angĩkorwo physical activity to mwaka ũthiĩ gym physical activity ya mũthemba ũrĩa ũkwagĩrĩire rĩ akorwo kaũndũ ũrĩa ahota gũthiĩ nĩ gũthiĩ na magũrũ akorwo nĩ kũina akorwo nĩ atĩa akorwo nĩ gũthiĩ amwe mathiaga swimming kana maũndũ marĩa kũhota macio nĩ mateithagĩrĩria kũnyihanyihia stress ndĩrona ũthondekanĩte mĩaka ta igana mũrimũ wa cukari mĩaka ta 30 mĩaka 30 cukari nĩ ũhonagwo is it reversible nĩ mũndũ ũrorio ũguo na ndananjĩra aranjũrĩrie type 2 nĩ ũngĩnyita mũndũ tene rĩ na nĩkĩo tũuga andũ mathiaga gũcekirwo ũnjĩrie tene ũthimagwo kaingĩ we mũno nĩ njĩka full himo mũno full check up ĩyo nĩ tũmaga mũndũ amenyekega tene mũrimũ ũkonekera o kũraihu ũngĩũmenyera haraihu ũguo pancreas yaku nĩ kuga ndĩrĩ ĩranoga no ũhote kũ reverse no ũhote gũ-save pancreas ĩyo yaku gũteithĩrĩria pancreas ndĩkanoge koguo nĩ reversible wa type 2 no type 1 ti reversible haya reke njũrie kĩũria kĩngĩ nĩkĩ gĩtũmaga cukari ũtwarane na pressure wakora kaingĩ mũndũ ũrĩa ena cukari arerwo na pressure tondũ ũngĩrora risk factors iria itũmaga mũndũ agĩe na cukari no cio itũmaga mũndũ agĩe na pressure ici nĩcio tũuga ũhoro wa stress ici nĩcio kuongerereka weight ici nĩcio cia twakuga kũrĩania kwanja kũrĩa irio irĩ na cumbĩ mũingĩ icio nĩcio indo iria koguo ũngĩrora mũndũ ũrĩa wĩna blood pressure na aingĩ ao nĩ marĩ na cukari kana mũndũ wĩna cukari nĩ arĩgĩa blood pressure tondũ maũndũ macio mothe marehanaga na risk factors icio na lifestyle thikio turauga tungi address tungirora horo wa lifestyle gatene ona kũrĩa macinani twari horo wa prevention primary health care horo wa stress tweducatie andũ community-inĩ horo ũrĩa mangĩ deal na lifestyle wahota kũgitĩra ti mũrimũ ũmwe kana ĩrĩ mĩingĩ
ya ikonainie na non communicable diseases kinyo na arthritis to weight ni okagira arthritis ni to kwaga gwika exercise ni gutumo ona ugie na problems ingi yeah hena ciũria ingĩgire ririkana nĩ ũgũtũhe namba yaku ya thimũ rĩu ũgũtũhe namba igĩrĩ cia thimũ cia mũndũ ũngĩenda gũteithia woko na mũndũ ũngĩenda gũkuona ena thĩna wa cukari rĩu okore wĩ consultant haya kĩũria kĩa mũico aranjĩra atĩrĩrĩ nĩ aranjĩra atĩ na mũirĩtu oĩ I know a girl who suffers epilepsy and type 2 diabetes nĩ mathĩna merĩ maritũ mũno na nĩ maratwarana tondũ rĩu ũcio nĩ kuga mwana ũcio arĩ akunyua ndawa cia epilepsy mĩaka most likely mĩaka yake yothe akorwo nĩ cukari akorwo nĩ type 1 ũcio na insulin mĩaka yake yothe rĩu na no amenya cukari ũngĩthiĩ ũngĩnyiha mũno tondũ kũrĩ ona thĩna ũngĩtheca kana over treat cukari ũgĩikũrũka thĩ mũno na no ũgĩe na conversion icio andũ maka confuse meciria nĩ epilepsy ũngĩikũrũka thĩ wa 3 rĩngĩ kana ũthiĩ into coma andũ ona meciria rĩu ningĩ wĩna brain problem na nĩ cukari waku ikũrũkire thĩ mũno koguo gĩthomo gĩkĩ tũrathomithania twĩ DMI rĩ nĩ kwĩra mũndũ ũrĩa ũngĩkona cukari nomo tondũ ningĩ ũrĩ thĩ mũno nĩ ũgwati wahaica ningĩ nĩ ũgwati koguo twendaga gũthomithia andũ umenye ona konda icio ũrahũthĩra ona iria ingĩtũma cukari ũikũrũke thĩ mũno na iria ũrĩa ũngĩka nĩgetha cukari ũngĩambia gũikũrũka mũndũ no amenye ena cukari ona tathimetwo symptoms rĩu nĩcio icio mũndũ ũngĩambia kũigua rĩu ũngĩambia kũigua ũranoga na ti wĩra ũrutire mũno nĩ ũranyota na nĩ ũranyua maĩ nĩ ũrathiĩ kahinda mũno na ndũramenya nĩkĩ na kũgĩa rĩngĩ na ironda itarahona kwanja kĩronda kwĩragwo ironda cia ndĩra ironda icio cia ndĩra na tondũ andũ matiathimagwo most likely no njuge 70% of the time ciakoragwo nĩ ũndũ wa cukari koguo ũngĩgĩa na tũmĩrimũ tũu na skin conditions itaramenyeka na gũte kiro mũno uthimo uroro kana nĩ cukari koguo mũndũ angĩtiga kunyua thigara atige kunyua njohi acokeke exercises ni anina mĩrimũ no kĩndũ 70% ukunyihia non communicable diseases icio nyingĩ to ona to diabetes to hypertension kinya cancer no anyihia kinya respiratory chronic respiratory diseases wachinyihia na kurora lifestyle yaku ndenda tuhe namba ya rĩrĩ woko kanjĩ thaa cigana negakorwo ha woko ekakorwo Carnival na nĩ ya kilomita 12 na tukambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ Saturday na kũu goku-inĩ nĩ tũrĩ na andũ maroka gũthomithania tũrĩ na andũ maroka kwaria ũhoro wa ndawa iria ithondekaga diabetes na kũrĩ tũgakorwo ona andũ a digital magakorwo kuo makĩthomithia andũ na makĩũria andũ ciũria koguo tukiritaga awareness macukuru nimo maingĩ maroka ciana tukoragwo na ikirita hakuhi 10,000 igoka ciukaga riu mekira matishati macio tugithie wokre andu aingĩ ĩyo nĩ already gukirita awareness niratuma andũ mamenye kuri na undu kurathie na mbere no kaigwa mundu akiuria na riu mundu cokete akaigwa uria citizen na inoro turaria ri ithe ndai mundu ndateithika hau koguo na kende muhe namba tuhe namba ya kwita ndagitari no kwambira nayo ya riri kwambiria na ya walk ya walk nigetha mundu taru ni kuiguite mundu raiga atiriri no inde gutuma kindu ona gwikugurira kana kamwe insulin ona ngo ni etagwatia one dose on eyo no teithie na ngai amurathime ucio murenda kuga uguo na namba ĩrĩa mangĩta ya DMI ni 0722 558 28 yes gutumatia egwikatia eyo no ahure no ayo pay bill number na riu pay bill number riu ukuriha t-shirt iroima 1,000 koguo njira njega ni go support na kugura t-shirt kana ona kirio giothe gutire kindu kinini ugiteithia mwana uri na cukari haya koguo ri ngigura t-shirt nguhura na mbeta micokere ringi ya kuhura 0722 755 828 no mundu ngienda tondu kutinda tukira mundu pebi wahura na beno ri uguteithika na wira ukinyona kuri kuya t-shirt kana uri ngikukora no uri gugathi na walk ni uri gathi na route ya kinya walk ini ngenda gukuona ndagitari tondu ndagwa nginya experience ĩyo ino ya miaka ya cukari ri miaka 30 ni mingi muno kuguo he maundu maingi muno gikorwo ugereire no kamenya na hiringi no undeithiririe taruta uyu raiga ati nderirwo ndina diabetes on March this year nikakunywa dawa for 2 months nikaambiwa niache juu ili stabilize no laugh nime manage na diet na kulipa hivyo the whole of my life no ginya ni mundu kunidi kwirwa atiriri kwaja agia empower na twamuhe empowerment ya kumenya uria arikaga ri na ona covid iratutire kaundu kangi to muhaka ono umagare uthio uka get help hura namba na namba itu ya clinic ni 0726 119
729. So kana rigi 0726 119 729. Ungihura riu nitukuhota gugwathirira ningi ona tukote guguteithia makiliniki kuria kuri watwira kuri ori tugukwira center iri hakuhi nawe iguteithia horo wa uyu kwaja ko ni mwana wa cukari ina center nyingi muno tudutithanagia wira na Ministry of Health kuria ciana ici cia cukari ingithie kuheo kinya glucometer iyo ni mutwa guthima na tuthiaga kinya macukuru kuria ciana icio ire tugathomithia kinya arutani kana ciana iria ingi nikethe mutigai kuona mwana uyu tari odd ni mwana normal na magateithika. Thank you tuma na Dagitari Eva Njenga nera tutana githungu diabetologist kana mundu wa mutaramu wa maundu megi horo wa murimu wa cukari no mena woko muthenya wa Saturday iria turugamirire kugerera Citizen Digital App nigetha tukinyitanire na ku create awareness egie murimu cio wa cukari. Maundu ma horo wa ugima mwiri matiguthire hato tuna marigitari meri maracoka hana nderitwa ihura na Dagitari Steven Ngige na twina Dagitari Kinuthia Njenga meko magithina mbere na kurora horo wa ugima mwiri ko kire kiu gutomete na utumete na gitina cokio niko gicokio ni marigitari macini na bogikiria njokire na mohoro maitu ma ithaa ria thaa ithatu hadi ni hakamu gaka ngethe na timu yothe ya entire team the entire crew ya Inoro Rushine. Good morning. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey, Holy Ghost! Fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options? Or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I will. The last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women! Power! Only on viewsasa.com or dial *487 *3#. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Asante kwa kunipigia simu. Je, wajua kwamba mimi nafanya kazi ya salon na watengeneza nywele kwa mitindo yote na ya kisasa. Iwe ni weaves, braids, blow dry, manicure, pedicure na zinginezo. Wasiliana nami kupata huduma zangu. Asante kwa kuchagua huduma zangu.